Maria tukuhariririe Inoro hwaini. Ilikuwa inaenda tukaanza kuona mabiria zikitoka. Mabiria wakitoka wakipanda juu ya magari na watoto na wamama. Yote imelaliwa. Pia kuna watu bado wako wamenguzwa wamekufa. Ado 25 gukwa kurumirira mbura nene iria thiete na mbere na kura. County government ione maundu maria ingika kana uria ingika tutingithiagira through this over and over again. Mbura nene kwaga gĩikari na thi mucini munene wa Nairobi. Angalia maji vile ilikuwa imejaa hapa kwangu. You can't even imagine mpaka hapo juu. Nobody can imeharibu nyumba yangu mzima. Ojoria na ikari Nairobi gutara hadhara nene ne mbura ya muiyuro. Gutire kundu ndaumire njiritwo urwarite kunda ndathiaga ngerwo tucoke na mucii ni mathina ma kuma mucii ngerwo ni kurogwo. Na twina riboti ya mwanya ya ruo rwa murimu wa kuiba masha. Gatho cia mwanya mwiroreri wa Inoro TV ni tondu wa gutwarana na ithuĩ riu ciehanda thaa imwe cia hwaini ngihoka ati wi mwega kuria guothe uri guku Kenya ona nja wa thingo cia Kenya riu ciehanda thaa imwe ndoka niguo ngurehere mohoro ma Inoro hwaini mutauri tu na njira ya ciko ni Liz Wangari na niĩ njĩtagwo Wambui wa Macharia na tukiambiriria mbura nene ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere icũngĩrĩirie hathara nene ya ikuũ na indo cia mamirioni ma mbeca gutigwo ithũkangĩtio kaunti-inĩ ya Nairobi ni kumwe kuria kuonekete mwanangiko na njira nene. James Gatimo ni atuĩkanĩtie mũciĩ-inĩ munene wa Nairobi na akahunduka na riboti ĩno. Mwena wa South Sea Nairobi ni kumwe kwa matura maria Riboti yo nĩ tũgũkorwo tũgĩkũrehera na njĩra ndikĩru tũgacũnga mũhera nĩ tondũ wa kũthũka kwa mĩtambo ĩyo na tũgĩthiĩ na mbere makiri ma aikari a Nairobi hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa Jumaa nĩ marekorire hatĩka-inĩ ya mbura nene ya munĩko ĩrĩa ĩracũngĩrĩirie mwaraho mũnene. Barabara nyingĩ cia Nairobi kuma taũni gatagatĩ nginyagia kũrĩ iria cierekeire matũra-inĩ kũrarĩ na mũtindĩkano mũnene gũkũ maĩ mahana ta njũĩ magĩthereria nginyagia ngari iria irĩ na athii thĩinĩ. Mwandĩki wa mohoro wa Ngui wa Mwangi ena riboti makiria. Hwaĩ-inĩ wa muthenya wa Jumaa aikari a Nairobi marĩ mĩhang'o-inĩ ya gũcoka mĩciĩ-inĩ nĩguo aingĩ marekorire hatĩka-inĩ ya mbura nene. Mũtindĩkano mũnene wa ngari ũkiumba barabara-inĩ cia kuma na kũingĩra taũni gatagatĩ, barabara cia mũciĩ ũyũ mũnene ikĩgarũrũka na gũtuĩka ta iria na kũngĩ njũĩ cia mwaraho. Ngari iria irarũgamĩtio gatagatĩ ka mũciĩ wa Nairobi nginya iria irarĩ barabara-inĩ ene makĩrorera igĩthikwo nĩ maĩ kahora kahora matarĩ na wa gwĩka. We were seated in the car, all of a sudden water is everywhere, even inside the car. So it took us to save our lives. We lowered the window because we couldn't open the door, so we left through the window. That's how we got saved. Then we climbed on the roof of my vehicle to the next one. Then we hopped on that lorry which was stationed near this building, upcoming building. That's how those guys in the building, they threw us some rope. Then we were saved. Today I might have to spend a night at the office. I'll have to get back to the office where I should spend my night and wait till tomorrow. What is the challenge? Matũra-inĩ mamwe ta Nairobi West matereba arĩa marahatĩte barabara-inĩ makiona tarĩ iroto ngari ciao igĩthererio nĩ mũiyũro na kũmatiga na hathara nene, amwe magĩtarĩria kĩama gĩa kũhatũka magego-inĩ ma gĩkuũ kĩrĩa maronete na maitho. Hadi mlango tumeshinda kufunga juu ya maji na juu ilikuwa inaingia kutoka chini hapo, na hadi pipes, kuna pipes zingine zimetoboka juu ya pressure ya maji ya kutoka nje, ile ilikuwa inafai pump nje. Pipe zake
bomo zimetoboka, so I don't know. Githagathago giki kia Muiyuro gigithie na mbere utuko mugima nginyagia mathaa mahakuhi gugikia riria mbura irahogirie na mai kuhua hua. Since 9 up to now, we are here in the cold. Everything of mine is stuck in the car. I'm rained on, look. Hathara ino ya Muiyuro ni uhoro utumite kara kwerekerio kuri thirikari ya kaunti ya Nairobi ni gukorwo matekereire kuhingura mitaro ya gute mai thengia wa gukorwo gukoretwo gukiura kwa makiria ma ciumia 2. Drainage ya kaunti ya Nairobi ni njuru. Andu marakuo kinya ni mai. Ino ni nguo yake ndekira. Tukwetwo ni mai tuigirete guko mai ni tukageria kuma twakwetwo kuo nimo. Koguo ni mamenyo ria maguthondeka drainage. Kindu kiria ngihoya thirikari tu ni gukorwo ina emergency funds na gukorwo na andu ingi on the ground tondu ihinda riri kwina mbura andu ni raithi nginya gutemeo yao tondu kindu kia mbere drainages they are very poor. Muiyuro uyu uhurite Nairobi wonekete thengia wa gukorwo ruhonge rwa urathi wa riera ni rurarutite mukana wa mbura nene na kuria honge cia thirikari iria ihutanitie na uhoro wa kung'ethanira na mogwati kwihariria uria kwagiriire. Ngiribotera Inooro TV ritwa riakwa ni Wangui wa Mwangi. Tugithie ona mbere na hathara ya mbura ni ati andu 25 nio mekiritwo mukonde gukua kumana na muniko wa mbura kaunti-ini ya Nairobi na iria iraurire utuku wa gatano na iguru woguo mamirioni ma utonga ukiurira thi ene meroreire matari na wagwika thabari-ini ya rugendo rutari tha. Gitongo wa Wambui no horo uyu makiria. Hino niyo mbica iria ratunga maitho gitumiro gia guthondeka ngari kia Grogon mucii munene wa Nairobi. Andu 3 magikua thutha wa rũĩ rwa Nairobi gutua. Ngari-inĩ ĩno ndereba wayo ũrĩa ũrarĩ na mwĩhoko wa mbura gũkia agĩkuĩra thĩinĩ kumana na ũingĩ wa maĩ. Ita 500 kumania na haha. Mwĩrĩ ũngĩ ũkoneka ũhumbĩrĩtwo na cuka. Thutha waguo kuhumbĩkwo ũrĩ rungu rwa ngari. Kitu kama saa 2 magari zilianza kutembea, maji zilianza kubeba magari zikienda nazo. Ilikuwa inaenda tukaanza kuona mabiria zikitoka. Mabiria wakitoka wakipanda juu ya magari na watoto na wamama. Ilibidi kama sisi wenyewe tulijaribu juu chini tukatafuta makamba. Tulianza na ile gari iko pale. Tulitoa wamama walikuwa hapo ndani na kamba na tulikuwa na kamiti kengine hapo hivyo. Hii magari mingi ilikuwa hapa. Ilikuwa iende kwa sababu sasa ilikuwa inafanywa service kidogo, leo unaanza kuja na gari yako. Sasa angalia kutoka huko nogi ukoneka thutha wake gukua kumana kuhurwo ni coko cia waya cia thitima iria reciragia nicio mwihoko wake. Aria maratigire ngari ciao Grogoni maratigirwo magitara hathara ya mamirioni ma utonga wao uria amwe maronire ugitharario rugendo-ini rutari etha na oho ene biashara makiona thithine yao ya miaka mingi ikiurira thi. Shida ni vile hii river imetengenezwa inatema maji na huko kando. Ikishatema maji yote inatoka kwa ile river inakuja huku. Ikikuja huku ikipata gari hizi ndogo ndogo inabeba. Magari zimeenda mpaka huko, tulifanya kazi ya kuzirudisha mpaka huku. Watu wanaenda hasara, mafundi saa hii hatuna kazi gani itakuja hapa na wanajua Grogon niku maji ndio iko pale. Nebura iria tigite ugwati mioyo-ini ya Kenya ingi na gucora mbica ya kwaga mibango ya kung'ethanira mogwati oro hamwe na kwaga kana guthingika kwa mitaro ya gutema ya giko kaunti-ini ya Nairobi. Handũ-inĩ ha Inooro TV itawo Gitonga wa Wambui. Mwingi na ahuri biashara matũra-inĩ ma Nairobi mathiĩte na mbere na gũtara hathara kumana na mũiyũro wa maĩ nyũmba-inĩ ciao, amwe magĩtigwo matarĩ na ũikaro. Maugĩte mbura ĩrĩa ĩrathandanire hwaĩ wa ira ĩcũngĩrĩirie mũihũro nyũmba-inĩ cia akombori, makĩroka mĩhang'o-inĩ ya kũhonokia kĩrĩa mangĩhota. Thirikari ya kaunti ya Nairobi yorotetwo nĩ kwaga gũtheria mĩtaro ya maĩ, rĩu makĩenda makinya magĩrĩru gũkinyũkio nĩgetha gwĩthema maũndũ ta maya. Wainaina wa Kamũkwa nĩwe wĩna ũhoro ũyũ makĩria. Niguo gwatinda matũra-inĩ maingĩ kaunti-inĩ ya Nairobi, mbura nene ĩrĩa ĩraurire hwaĩ wa ira ĩgĩcũngĩrĩra mũiyũro wa maĩ, aikari magĩtigwo matarĩ na wĩki tiga gũtara hathara ĩrĩa matũngĩte. Andũ nĩ maratecekire mũno nĩ ũndũ wa mbura kũingĩra nyũmba, indo irathũka, andũ aingĩ maraire nja, andũ matirarĩ nginya kĩndũ gwa kũrĩa, nginya ciana tũracineanaga kwa ma neighbors. Maĩ matirathiaga. Na sasa hata hatuna chakula, vitu zimeharibika. Renti tulilipa mbele, sijui hata tunaenda kuanzia wapi maisha.
Maisha imekuwa ngumu sana, karibu tukufe. Watu walikuja wakatubeba juu ya ceiling, unabomoa ceiling unakaa juu ya ceiling. Surely. Mataririe uria miturire yao iri hatikaine ciana ici ikigerera iguru wa ruthingo ruru niguo ya wa kurika mai-ini maya. Tuna kihakinire muno makia tondu nyumba citu ciothe ni hingiririo andu aria mari ku marakuaga tungihota gwikona hanini. Maundu marĩ moru mũno tondu teirana andu a nduthi nĩ kũmahonokia wa mũhonokai na ngari ingĩ nĩ gũcoka ciracoka tondu kuma bampu ĩrĩa ya rũgongo nginya ĩno ĩngĩ ya rũgongo kwahuana tarĩ iria nĩ ũndũ wa maĩ. Ahũri biacara makiũrwo nĩ ũboco wao wa oro mũthenya thutha wa indo ciao gũthũkangio nĩ maĩ, amwe magĩtindĩkĩrĩria gũcihonokia na njĩra ya kũruta maĩ macio nyũmba-inĩ ciao. Hatuna kazi tunaweza fanya kwa saa hii, tuko na shida hata kupata chakula ya daily bread hatupati, sababu unakuja kuanzana na kazi ya kuosha, umechoka, hata huwezi fanya kazi yoyote. Vitu zangu zote zimeharibiwa. Thirikari ya kaunti ya Nairobi ikiorotwo ni unyihu wa wagi wa njĩra cia maĩ mĩena-inĩ ĩtiganĩte, aikari makĩenda kanjũ gũtheria njĩra ici hamwe na arĩa makĩte hakuhĩ nacio kwehera nĩgetha gwĩthema mĩtangĩko ta ĩno. Kuna au Green Army wenye wanafanyanga job. Swali langu mimi nauliza, Madhe Sakaja au wasee wako mtaani, mbona hawafungui hizi drainage? Au ndio wanaweza kuwa first priority? Koguo nĩ ngũria thirikari ya kaunti itongoretio nĩ Sakaja moke mambe matherie mutaro, tondu mitaro yothe ikarite ina miaka makiria ya miaka 6 itari yatherio. Koguo mitaro yothe ĩngĩranyua maĩ maya nĩ yakunĩkĩkire nĩ ndoro. Nĩguo maũndũ mahana thĩinĩ wa mĩciĩ ĩno, maĩ makĩihũra na gũkua indo ciao ciothe na imwe cigatigwo cihũgĩte matarĩ na wĩki na matarĩ na gwa gũkoma. Rĩu makĩenda thirikari gũkorwo ĩkĩrora mabata mao na gũkorwo ĩkĩmathingata nĩgetha gũtigĩrĩria atĩ nĩ magĩrithia njĩra cia maĩ ma gĩko nĩgetha rĩrĩa kwagĩa na maũndũ ta maya magakorwo magĩteithĩka na njĩra ĩgwete. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Dagoretti ya mũhuro kaunti ya Nairobi, niĩ njĩtagwo Wainaina wa Kamũkwa. Mbura nene ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere ĩcũngĩrĩirie hathara nene ya ikuũ na indo cia mamirioni ma mbeca gũtigwo ithũkangĩtio kaunti-inĩ ya Nairobi. Nĩ kũmwe kũrĩa kuonekete mwanangĩko na njĩra nene. James Gatimo nĩ atuĩkanĩtie mũciĩ-inĩ mũnene wa Nairobi na akahũndũka na riboti ĩno. Mwena wa South C Nairobi nĩ kũmwe kwa matũra marĩa magĩte na mwanangĩko ũrĩa ũcũngĩrĩirio nĩ rũĩ rwa Nairobi, kuna ndere ciarirwo na kwerekeria maĩ ma kĩguũ kwaraha guothe. Mũiyũro ũyũ ũcũngĩrĩirie hathara ĩtangĩtarĩka, kuona mĩciĩ ya andũ ĩhobanĩirio nĩ kĩguũ gĩkĩ na gũtiga aikari matarĩ na wĩki makĩyũria ciũria nyingĩ itarĩ mũcicokia. Kĩmwe gĩacio arĩ no ũkũhiha gũtangĩkĩra thĩna ũyũ angĩkorwo thirikari ya kaunti ndĩkũrehe kĩhonia kĩa naihenya rĩrĩ mbura o ĩratanywo gũthiĩ na mbere gũthandana. Definitely, if that was rain just for one night, if it rains again for 2 or 3, 4 more days, it will even be worse because now people are moving out their things from the ground floor houses. If it continues to rain again, if nothing is checked, it will be worse. Mwaraho ũyũ wa kĩguũ ũthiĩte na mbere gũcũngĩrĩria mwanango, kuona ngari cia mũingĩ na cia andũ kĩũmbe ihobanĩirio nĩ mũiyũro ũyũ, ngari imwe igĩthũkangio gũkũ ona matuka magĩkora kageri-inĩ gaka. Mkiangalia ndani kila kitu shaenda na maji. We could not even go home. We had to save people from outside and even save my workers, so we've slept inside. Amwe a aikari mwena ũyũ makĩoneka makĩgeria kũruta maĩ nyũmba-inĩ ciao, ona thengia wa indo nyingĩ gũthũkangio, kĩũndũ gĩkĩ gĩkĩmatigana kĩmako na kĩgirĩko kĩa ngoro na meciria. Angalia maji vile ilikuwa imejaa hapa kwangu, you can't even imagine mpaka hapo juu. Nobody can, imeharibu nyumba yangu mzima. The whole house imeharibu. There is no rescue team even can help us. Ũrũrũ wa kĩguũ ndũtigĩte Nairobi gatagatĩ na thutha. Ahũri biacara barabara-inĩ cia Kĩrĩnyaga na River Road, makanika a Ngirogoni na kũngĩ kũingĩ matigĩtwo magĩtara hathara, na ene ngari mathabu ma kũruta mareka thutha wa ngari ciao kũhobanĩrio nĩ maĩ ma mbura ĩno ya mũihũro. Thukuru onacio no ihutĩtio, ũyũ wa St Elizabeth Rungarunga onaguo wĩkorete gĩterenge-inĩ gĩkĩ kĩa mũiyũro, irathi ikĩingĩra maĩ na indo cia gũthoma ikĩanangwo nĩ kĩguũ. Kweli tulipata kama badi inakuja, haiku imejaa sana,
nikajaribu kucommunicate na mwalimu vile tunaweza okoa mali kidogo, lakini karani wa shule hakuwa karibu na kifungu, so ilichukua muda. Taide cia arutwo tu ithukangĩtio. Wabici cia arutani ititigĩtwo na thutha. Maratathi ma bata ma thukuru ĩyo magĩthũkangio nĩ maĩ, gĩthomo gĩa thukuru ĩyo gĩgĩtharara, makĩũria thirikari kũmatangĩkĩra igũrũ rĩa thĩna ũyũ. I lost entirely, particularly in the office and the ground classes that hosts ECD, grade 1, 2, 3 and 4, all the books in the underground classes. Riu aikari a Nairobi manyitĩrĩire mara na ngundi, makĩhoka atĩ mbura ĩno ĩrĩa ĩrerĩkana gũthiĩ na mbere ndĩkũmatũngia hathara makĩria. Ngĩribotera Inooro TV ndĩ Nairobi, niĩ njĩtagwo James Gatimo. Nĩ ngatho Gatimo. Orĩrĩ mbura ya mũiro ĩthiĩte na mbere na gũthandana nĩicũngĩrĩirie hathara nene kũndũ gũtiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ nĩgũkorwo ĩkoretwo ĩkĩũraga andũ na mahiũ, gũtũma andũ mage cikaro, gũthũkangia biacara cia andũ, noho gũthararia mĩhang'o ya ũkui. Njoki wa Mwangi nĩaratũmũrĩkĩra ũrĩa kũhana mĩena ĩtiganĩte ya bũrũri. Mathĩna marĩa macũngĩrĩirio nĩ mbura ĩrĩa ĩraurire mũthenya wa gatano ũtukũ mĩena ĩtiganĩte bũrũri-inĩ nĩmonekete kĩroko gĩa gũkĩa ũmũthĩ. Barabara na ndaraca kũmwe nĩ ithũkangĩte kumana na mbura ĩno. Magana ma athii nĩ makwamĩte makĩria ma mathaa matatũ kaunti-inĩ ya Bomet thutha wa ndaraca ya Mugenik barabara-inĩ ya Sotik ũgĩthiĩ Gĩthii kwaraha na kũrũgamia mĩhang'o ya ũkui. Aikari matetetie thirikari na kuga nĩĩtiganĩirie ũthondeki wa ndaraca ĩno, kuona yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo yoetwo igũrũ nĩ ũndũ wa athii a gũthiĩ Gĩthii, Mogori na Sirare arĩa mahĩtũkagĩra barabara-inĩ ĩno. Borithi maragiragia ngari cihĩtũke kwa ihinda nĩguo kũmathara kumana na ũgwati ũyũ. Machi ilijaa hapa Mugenik na tunaomba serikali mtusaidie kutuchengea hii daraja ya Mugenik. Sisi tumeumia sana. Tunaona amefunga biashara sana hapa Sotik. So serikali mtusaidie, mtuangalilie hii daraja ya Mugenik. Tumeumia, hata wafanyikazi wenye wanafanya kazi Sotik, wafanyikazi wa matatu wameumia, na tunataka president utuonee hii daraja ya Mugenik. Mimi nafanyanga biashara Sotik. Hii mto imetusumbua kwa muda mrefu, ikinyesha mafuriko inakuwa gari zinashindwa kupita. So tunaomba serikali iwasaidia watu. Wanafanya watu wanasumbuka kurudi, wengine wanasumbuka kupita. Na kuona Narok ya irathĩro, athii nĩ makwamĩte barabara-inĩ ya Maĩ Mahiũ ũgĩthiĩ Narok thutha wa mbura nene kũhinga rami na gũthararia mĩhang'o ya ũkui. Na kuo mwena wa Kericho, andũ mararũgire kuma bathi-inĩ ĩno ĩrĩa ĩrakwamire hakuhĩ na ndaraca ya Mogor thutha wa mbura nene kura na gũtutha na ũguo kwaraha ndaraca igũrũ, ũndũ ũrĩa ũracũngĩrĩirie yage kũhĩtũkĩka na gũikia maica ma aikari arĩa mariganĩtie nayo hau ũgwati-inĩ. Familia wanaishi tu karibu na hapa, na ikiendelea kunyesha itabidi tuwatoe karibu na kwa mto. So tunaomba Mheshimiwa Rais aangalia hii daraja iwekwe juu kidogo. Daraja la Mokor Kebara kuelekea Soit kwenda sehemu za huko factory ya miwa itengenezwe hiyo, ndio ili masaa wetu kwenda huko Soit. Na kuo Makueni rũĩ rwa Sultan Hamud nĩ rũratuire na gũcũngĩrĩria barabara ya Nairobi gũthiĩ Mombasa yage kũhĩtũkĩka, na ũguo mĩhang'o ya ũkui ĩrarorio barabara-inĩ ya Makĩndũ gũthiĩ Machakos nĩguo kũnyihanyihia mũhatĩkano. Ona ruo rũĩ rwa Musui rũrĩa rwakururirie andũ 10 mwaka wa 2024 nĩ rũratuthire ũtukũ wa ira. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Njoki wa Mwangi. Nĩ ngatho Njoki wa Mwangi. Na thutha wa riboti ĩyo tũkwamba tũikĩrie oro hanini, no nĩ tũgũcokereria na mangĩ maingĩ marĩa tũkũharĩrĩirie thĩinĩ wa Inooro hwaĩ-inĩ, ndũkehere mĩtambo-inĩ.
ngoro-inĩ ya kĩrĩma kĩa Mount Kenya. Raha Premium Kavagara na Raha Premium Ngano ndio kibuku yao. Emelok nanana lelelek yaratanale. Nikanoru kandi kijira niveni zinguru. Anela takage kana na nkero kerenja sietu. Na ukatikana kila vanti ya Kenya. Igun agenge en member Kavagara Club. One day, while teaching an oral healthcare class, I saw a little boy who kept covering his mouth. It turns out he had lost some of his teeth and felt embarrassed. But as a hygienist, a child's smile means everything to me. That's why Colgate Maximum Cavity Protection unlocks 24-hour cavity defense, a formula boosted with calcium for lifelong smiles. Every child has the right to smile, and a beautiful smile is a healthy smile. Colgate, #1 oral care brand in the world. Hello? Aro? Abuhi wakwa. Ragia kabomo gakwa. Niki wahora na thimu ya pura. Niko kagukwira. No bere dayari. Thogora brotisha fahari homeschool ya Juja family. Ii no athira kuya taito. Tondu ne kwendekanaga handu. Eni, na niguo yaumire na ihenya. Tondu na twarekia kuri hari. Ndanini riona wiki ciganona. Sikaro dekorete gukora. Fahari Homes mena broti Juja farm ofania 499,000. Goko farade jaga muthiire kuhutha. Kwina mai thitima na mashukuru. Hora thimo 0704 000 111. Oka officine Eastern Bypass Igorowa Naivas Yakamakis third floor T7. Fahari Homes Matereveri Metakanyo. Murimi wa kahua rere nero ihinda ria kuramata magetha maku ma kahua nigetha ukagia na magetha maingi mwaka-ini amu mbura yambiriria kura murimu wa coffee berry disease kana CBD nirio wambagiriria gutharikira kahua na gugathukia. Agvanta 500 SC kuma Farmfix Africa Limited ni dawa ya kuhurana na CBD. Ambiriria gutumira Agvanta o tene kiro kioma. Agvanta nironekana Agrovet niwe gukuhiriirie. Kawa bora na Agvanta. Muthenya wa Jumatatu tariki 9 wetatu mwaka uyu ciehanda thaa 2:30 nginya 3 cia rucini janira na Njoroge wa Githĩnji na Kamau wa Kang'ethe makinyita ũgeni Esther wa Buikaranja kuma SFX Forex Trading. Umenye maingĩ megiĩ Forex Trading ta njĩra ya kĩrĩu ya ũigithia. Ndũkanahĩtũkwo nĩ ndereti ĩno o gũkũ kwa Inoro TV. Fried liver ekurianirio na mashed sweet potatoes, garden salad, tucoka tuikorokie na green juice. And it's okay, even if you never see it doesn't mean you can't be either way. Ni twacokereria ngatho cia mwanya na riu tugithie na mbere na mohoro. Thutha wa mbura nene kura na gucungiriria muiyuro uria utwaririirie ikuo na hathara kundu gutiganite guko bururi-ini, President William Ruto ni athite honge itiganite cia thirikari gwika mituki niguo guthaitira mioyo na indo cia aria mahutitio ni muiyuro uyu. Thirikari ikirira a Kenya kwaga gukoma nginyagia inyagie uteithio wa irio oro undu mwe na guthamia aria mahutitio ni muiyuro uyu. Ikua wa Boshi ari na ndeto makiria. President William Ruto ni athite honge itiganite kunyitanira na guteithiriria aria mahutitio ni muiyuro wa mai uria umanite na mbura nene kuria tigite andu aingi makuite indo igathukangio na makiria ma micii 3,500 ihutitio ni ugwati uyu. Affected households in Nairobi stands at 3,500 households who have been affected by the floods. In Kisumu County, we have
381 households affected. Kuri uguo minister wa uruti wira wa muingi Joyfrey Ruku unyitanirine na honge itiganite cia thirikari na iria citari cia thirikari ta ruhonge rwa mutharaba mutune makiranira guthamia Kenya aria mahutitio ni muiyuro uyu na kumatwara kuria gutari na ugwati makiria. The government is assisting the displaced families by providing immediate relief through the State Department for Special Programs and partners like Kenya Red Cross by providing temporary shelters in churches, in schools and neighboring homes, as well as providing tents. Kuri uguo thirikari yugite ndigucunga itatigirire aria othe mahutitio ni muiyuro uyu ni mateithiririo kuria ongereire ati irio ni ciambitie kunyagio niguo gukinyira aria othe mahutitio. Non-food items as well as food item is ongoing, and we are coordinating. As I have said, National Youth Service is going to help us throughout the night. We are not going to sleep. Oho thirikari ikiuria a Kenya kuma kuria kuri na muiyuro gutherukia mai ma kunywa niguo gwithema na mirimo iria yumanaga na mai ma giko. A Kenya makiurio gwithema na ngiririba cia njui kana kuria kungiumira matuika. We request Kenyans also to avoid fronted roads and rivers, steep slopes, as well as open windows during thunderstorms. Muthiaruku akiuria thirikari iri cemba na ni ambitie mihango ya guthondeka thukuru 15 iri ihutitio ni muiyuro uyu akiuga githomo gitikurugama ni undu wa muiyuro. We are moving with speed through National Youth Service as well as Kenya Defence Forces team to ensure every school affected in Nairobi is restored to normalcy immediately. Adoine ha Inoro TV. Ritoria kwa Nikua wa Boshi. Mbura nene ĩrĩa ĩraura ĩratanywo gũthiĩ na mbere na kura kwa ihinda rĩa thikũ igĩrĩ iroka. Rũhonge rwa ũrathi wa rĩera rũkiuga ũritũ wa mbura ĩno ũrathigĩrĩrio gũkorwo gatagatĩ ka milimita 40 nginyagia 100. Ndũmĩrĩri kuma kũrĩ rũhonge rwa ũrathi wa rĩera yugĩte mbura ĩno ĩrĩa ĩhutĩtie kaunti cia Nairobi, Kiambu, Kajiado, Machakos na icigo imwe cia rũgũrũ rwa bũrũri hamwe na Rift Valley. Ũritũ wayo nĩ ũgũtũma ũicũngĩrĩrie mũiyũro na mwaraho kũrĩa kũrĩ thĩ. Wangui wa Mwangi ena ũhoro ũyũ makĩria. Kurumirira mbura ya muniko ĩrĩa ĩragũmĩire Nairobi na matũra mangĩ ũtukũ wa mũthenya wa Jumaa, rũhonge rwa ũrathi wa rĩera nĩ rũrutĩte ndũmĩrĩri ya gũkindĩra mũkana ũrĩa maheanĩte wa mbura nene kura kwambĩrĩria tarĩki 3 nginyagia tarĩki 9 mweri ũyũ. Uguo nĩ kuga mbura ĩno nene no ĩkura thikũ igĩrĩ iroka mũthia-inĩ wa kiumia gĩkĩ, ũritũ wayo ũkĩrĩkana waya gũkorwo ũrĩ gatagatĩ ka milimita 40 nginyagia milimita 100. Ndũmĩrĩri ĩno ĩthiĩte na mbere kuga atĩ kũndũ kũngĩ mbura ĩno yaya gũtambĩrĩra nginyagia kiumia kĩroka, na ũguo kuongerera ũgwati wa kũgĩa na matuĩka hamwe na mũiyũro. Marauga kumana na mbura ya ũtukũ wa mũthenya wa Jumaa, ithimi ciao cionanĩtie atĩ icigo ciothe cia Nairobi iramũkĩrire mũigana wa mbura ĩtanyihĩirie milimita 100. Ceceni yao kĩharo-inĩ kĩa ndege kĩa Wilson ĩkĩiga rekodi ya milimita 160, ĩrũmĩrĩirwo nĩ ceceni ya Moi Airbase Isri na milimita 145. Rũhonge rũrũ rwa ũrathi wa rĩera rugĩte nĩ rũgũthiĩ na mbere kũrora ũrĩa maũndũ maregariũra na kũhe Kenya riboti nginyanĩru cia marĩa maratanywo nĩguo kũhotithia kwĩharĩria nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa mangiumĩra. Kumana na mbura ĩno ya mũthenya wa Jumaa, ceceni ya kambuni ya gũtambia thitima ya Kenya Power mwena wa South C nĩ ĩrahũrirwo nĩ mũiyũro na gũcũngĩrĩria thitima kũra matũra-inĩ ma South B, South C na kũrĩa kũrigicĩirie. Gũkĩrĩ ũguo, kambuni ya Kenya Power yugĩte nĩ yambĩrĩirie mĩhang'o ya gũthũrima hathara ya macini ciao na gũcithondeka nĩguo gũcokia ũtungata na ihenya o ta ũrĩa kũngĩhoteka. Ngĩribotera Inoro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi. Mbura ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere na gũthandana ĩratiga mũingĩ ũkũrĩirwo nĩ ũgwati wa mĩrimũ o hamwe na ikuũ, na nĩguo kũgirĩrĩria maya mothe athuthuria nĩ matarĩirie ĩmwe ya mĩtaratara ya gwĩthema ũgwati ũyũ, ta ũrĩa Winnie Kimani wa Mũngai aratarĩria.
iguru nĩ rĩhingũku na mbura ĩkanjia gũitĩka, thĩ ĩkanyua maĩ kanyotoka na makambia gũtherera, mĩberethi ya maĩ mega na moru kũmwe gatũrĩka na gũtukania maĩ, mĩtaro ya gũtwara maĩ kaihũra na kũngĩ gathingĩka, na maya mothe magatiga Akenya makũrĩirwo maitho nĩ mĩrimũ ĩtiganĩte. Nĩ gũkorwo na mĩrimũ mĩingĩ mũno ya flu na ciana nginya ikaruta cukuru ikarehe mũciĩ na ithuĩ tukaruta mũciĩ tugatwara wĩra-inĩ, koguo it's a whole cycle. Kĩoro kĩu nĩ gũkorwo gĩkĩnyitana na mĩrimũ ya kũharwo na gĩtahĩka nĩ gũkorwo ĩrĩ mĩingĩ mũno makĩria. Nĩ tũgĩaga mĩrimũ ta anthrax, wĩtagwo mũrirũ, mũrimũ wa mũrirũ. Ũguo ũngĩkora handũ harathĩnjwo nyama na nyama ĩyo ti ndore nĩ ndagĩtarĩ, ndũkarie, ndũgetĩkĩre kũrĩa tondũ wahota gũkorwo ũkĩnyitwo nĩ mũrirũ. Nĩguo kũhũrana na mĩrimũ ĩno wa mũthingi, mũingĩ ũrĩtio gũthingatithia mĩrĩre mĩega na kũiga ũtheru wa gĩkĩro kĩa igũrũ. Rĩo ũrĩa kwagĩrĩire nutritionally nigetha mwĩrĩ waku rĩ ũkorwo ũthondekete thigari ya mwĩrĩ akũrigĩrĩria atĩ ona ũngĩtuĩka exposed kwĩ mĩrimũ ĩno ndũgũkĩrwara mũno makĩria. O ta matukũ-inĩ marĩa COVID-19 yehereirie bũrũri-inĩ, nĩ ihinda mũingĩ wĩkĩrĩre gũthambagia moko mahinda kwa mahinda, kwĩyiga keheri-inĩ nĩguo kũgirĩrĩria ũtambia wa homa, o hamwe na gwĩkĩraga mask. Waruta mwana nabi kana wacenjia mwana nabi ũkĩrĩa irio na wathiĩ kĩoro hĩndĩ ciothe ĩthambe moko wega na thabuni kana rĩrĩa wageithania ũrĩa watinda ũkĩgeithia andũ. Mũndũ akinya nyũmba aumĩte na nja, mbere nene nĩ kwamba gwĩthamba mwĩrĩ. Amba wĩthambe moko akorwo no nginya wambe ũikare thĩ ũtambĩte kwĩyoga mwĩrĩ, no ũngĩkorwo nĩ ũgũtherete nĩ ũgũkũrangĩta handũ hauma na maĩ maratherera ma flooding ma mũiyũro, nĩ wega wambe wĩthambe mwĩrĩ wothe ũkĩrute nguo ciothe tondũ nĩ cikuĩte gĩko kĩingĩ mũno. Wĩ nyũmba nĩ maigana wĩthambaga moko mbere ya kuoya itunda kũrĩa, na nĩ ũrĩthambagia wega na thabuni. Ikĩra maĩ mathambie, no ũthambagia indo, haka thabuni kanyamũ kau gaku ga gũthambia indo, thambia matunda maku wega nigetha gĩko nĩ gĩkĩ igũrũ gĩkorwo nĩ gĩathera. Na kuona moko nĩ mahũthĩkaga mũno gũtambia mĩrimũ, mũingĩ nĩ ũririkanĩtio njĩra njega cia kũmathambagia. Weka ũguo rĩrĩa wĩihũrĩte foam maĩ mako magĩthereraga wĩkamũre wega na ũkamũre wega. In fact tugaga wagĩrĩirwo nĩ gwĩthamba at least 20 seconds ũgĩthambagia moko maku. Mike Ndurumeni, mũingĩ waga gũthingatithia maya, ihinda-inĩ rĩa mĩeri ĩrĩ yũkĩte gũgakorwo na rũgano rũngĩ. Andũ arĩa makona mĩrimũ ya kĩmerera acio nĩ andũ tũgũbatara gũkorwo tũkĩmenyerera mũno, na atumia aritũ ona twana tũnini, tondũ rĩrĩa environment yacenjia kana marĩa matũrigicĩirie macenjia na ũguo tũrona flooding, nĩ andũ megũkorwo me at a very high risk ya kũnyitwo nĩ mĩrimũ ĩno. Kwĩgita ti guoya, na rĩrĩ mbura ĩno ĩtanyĩtwo gũthiĩ na mbere gũthandana, mũingĩ ũrorio wĩtheme maria o hamwe na kũgacĩrithia ũtheru na gĩkĩro kĩa igũrũ nĩguo gwĩthema mĩrimũ ĩtiganĩte. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Winnie Kimani wa Mũngai. Nĩ ngatho Winnie Kimani nĩ tondũ wa riboti ĩyo. Na rĩu tũgĩtigana na cia mwaraho tũingĩre ũteti-inĩ, atongoria a mwaho wa mũng'ethanĩro nĩ mokĩrĩire President William Ruto na gavana wa Nairobi nĩ kĩrĩa marauga nĩ kũremwo nĩ kũramata mũciĩ wa Nairobi kũrũmĩrĩra mũiyũro ũrĩa ũgũmĩire Nairobi kumana na mbura nene ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere na gũthandana. Marĩtie marĩ kaunti-inĩ ya Meru makiuga kĩranĩro gĩa President William Ruto gĩa gũtwara bũrũri nginyagia ikĩro-inĩ cia Singapore no kĩroto. Theuri wa Mbogo harĩ na ũhoro makĩria. Karibu Kuzo, usalimia watu ya Tigari. Icera rĩa atongoria a mwaho wa mũng'ethanĩro thĩinĩ wa kaunti cia Meru na Tharaka Nithi rĩingĩrĩte ndukũ ya kerĩ ũmũthĩ. Hata Mekidori mnasemaje? Atongoria aya magĩthiĩ na mbere na gũkĩrĩra President William Ruto makiuga thabarĩ ya Singapore ndĩngĩkinyanĩra mũciĩ wa Nairobi wa Kenya ũkĩgĩaga na mĩihũro ya maĩ. Unasema tutapeleka Singapore. Nairobi jana usiku hakuna drainage, watu wamekufa watu 10. Ati wewe unasema Kenya itakuwa kama Singapore na umeshindwa kuweka drainage Nairobi. Kasogo ni ovyo si ovyo? Aende asiende? Hata msingi juzi anasema anasaidia gavana wa Nairobi kuweka tu saini, maji imefurika Nairobi. Huyu jamaa aurerwe mbu. Magĩthiĩ na mbere na gũtuĩkania matũra matiganĩte, atongoria aya magĩũkĩrĩra mũtongoria wa bũrũri William Ruto na kuga nĩwe ũthũkĩtie thoko ya mĩraa, na wona maiyũkia ũtongoria wa bũrũri nĩ magathondeka thoko ya mĩraa. Sisi tuko na shida hapa ya miraa. Wewe Soprano, ongea na Ruto na watoto wake wawachane na biashara ya miraa, wawachie wa Meru. Ruto na watoto yake wameingilia miraa, ndio tumepata shida. Kama tukipata mamlaka tutahakikisha kwamba
Kwanza Isiolo International Airport, hiyo tulikuwa tumepanga na Kibaki. Ndio Mirawe inasafirishwa moja kwa moja hadi Somalia, Eritrea, Djibouti na kule kwingine. Ihinda-inĩ rĩu Rigathi akiuga nĩ ũhoro wa kĩeha kuona ũhagũku wa ũgitĩri ũkĩonekana matũra marĩa mũnini wa President Kithure Kindiki aumĩte. Hata wiki iliyopita Deputy Principal hapa Isiolo, mtoto wa Igembe ameuawa. Juzi siku mbili iliyopita watu ya Igembe wameuawa. Hii mauaji lazima ifike mwisho. Oho nĩ mokereire mibango ĩrĩa thirikari ya Ruto ĩkoretwo ĩkĩambĩka, makiuga mĩingĩ ĩkoragwo ĩihũrĩtwo nĩ ciũria cia ungumania. Taifa yetu Kenya inaweza kuwa sisi ati kiongozi wetu ni ule mwizi namba 1 ulimwenguni kweli? Ndio tunasema Ruto ni one time harambee. Na uchaguzi kule Tanzania ya mapresident, nataka musikize, kulikuwa na uchaguzi ya mapresident na ile maneno imetendeka kule. Kasoko alikuwa anataka 2 term kule, lakini hakupatiwa. Hiyo kiti imepatiwa Museveni kwa sababu amekaa mwaka moja na ameharibu. Ametuzoea. Soprano. Ngĩribotera Inooro TV, Njeta Theuri wa Mbogo. Tukihugukira ciĩgiĩ ũgima wa mwĩrĩ, Akenya nĩ morĩtio kwaga gũthutũkania arwaru arĩa marĩ na mũrimũ wa kũimba macaka na elephantiasis handũ-inĩ ha ũguo kũmahĩmbĩria na kũmanyitĩrĩra nĩguo na makahota gwetha ũteithio wa ũrigitani. Kũringana na marigitari, mũrimũ ũyũ nĩ ũhonagwo ona gũtuĩka arwaru aingĩ mathiaga gwetha ũrigiti rĩrĩa wĩhĩrĩirie, ta ũrĩa Wambui wa Macharia aratarĩria. Rĩrĩa mũrimũ wa kũimba macaka na elephantiasis wagwetwo, kĩrĩa gĩũkaga meciria-inĩ maingĩ nĩ mũrimũ ũtahonagwo na mũrimũ ũgiritanagio na ndĩra. Thibitarĩ-inĩ mũnene wa Kenyatta nĩkuo tũracemania na Jane Wambui kuma kaunti-inĩ ya Kiambu, nokĩte kiriniki tondũ no mwe gatagatĩ ka Akenya arĩa mahutĩtio nĩ mũrimũ ũyũ. Thiaga gũcaria ũteithio no ndirĩ ũteithio ndonaga, tondũ ona ndathiĩ thibitarĩ ndirĩ kiriniki ndaheagwo, na nĩ ingĩathire kũmwe njĩrwo tũcoke na mũciĩ nĩ mathĩna ma ndĩra. Kuma mwaka-inĩ wa 2011 rĩrĩa Wambui agĩire na wũimbo ũyũ, ũũ nĩguo magũrũ make makoretwo mahana, wũimbo ũrĩa akoretwo naguo atekũmenya thĩna nĩkĩ. Gũtirĩ kũndũ ndaumire njĩrĩtwo ũrwarĩte, kũna ndathiaga ngerwo tũcoke na mũciĩ nĩ mathĩna ma kuma mũciĩ, ngerwo nĩ kũrogwo. Rĩu nginya gũgĩkinya handũ ndĩrenda kwĩikaria nĩ tondũ thĩna ũyũ nĩ ũnenehire na ndũrĩ ũteithio ũrona. Wambui aroiga gũtirĩ kĩndũ atageretie mĩaka-inĩ ĩyo o akĩgeria kwĩninĩra ruo rwa kũimba maca ta gũthiĩ kũhoerwo ona kũruta mbũri, no maya mothe gũtirĩ ũgarũrũku onire. Cũcũ witũ nĩ etirie mbũri, akiuga rĩrĩa ngaruta mbũri ĩrĩa augire rutwo yathĩnjwo magũrũ nĩ makahona, na gũtirĩ magũrũ matiahonire. Ũndũ wa kerĩ, rĩrĩa ndathire thibitarĩ nyingĩ ngĩagaga ũteithio na ngĩagaga kũmenya ũrwarĩte kũna, nĩ ndathire kwĩ mũhunjia ũrĩa wĩtagwo, nĩ ndagĩkinyũkirie ikinya gũgĩthiĩ gũcaria ũteithio na kũu na ndiakĩwonire. Nĩ mũrimũ ũtarĩ andũ aingĩ. Rĩu mũrimũ ũcio na mwawona bamĩrĩ-inĩ cianyu rĩ, mwĩciragia hihi nginya nĩ kũrogwo, mũgeciria maũndũ ma ũgĩkũyũ, tũgathiĩ gwĩ cũcũ tukerwo turute mbũri, tukaruta mbũri ndarahona, ũgagĩciria nĩ kũrogwo, karigwo gwa kũrogwo gũthiĩ kũno ũthire kwa mahoya. Mũrimũ ũyũ arauga nĩ wagarũrire mũtũrĩre wake na njĩra nene, ũũ atĩ ona akĩambia gwĩkĩraga nguo cia kũhitha thĩna wake. Nyama ĩno yakunĩkĩte haha, koguo hatirĩ kĩratũ ngĩekĩrire ona wĩigue wĩiganĩire, tondũ ona tari wekĩra no wĩkĩrire ũthiĩ ũkururĩtie, wĩkĩrĩre wa nguo. Wacenjirie rĩu ngĩtuĩka wa gwĩkĩraga nguo ndaihu, ona andũ manjĩtaga mũkũri nĩ ũtohaga gĩtambaya, nĩ tondũ nguo ndekĩraga cirahata thĩ. Okorwo nĩ iratũ, ona ũngĩona kĩratũ kĩega na wĩrirĩrie ndũngĩkĩra. Kũringana na ndagĩtarĩ Mũtuma Kĩambi, mũrimũ wa kũimba maca ũkanaga na maũndũ maingĩ na no ũnyite kuma mwana wa gũciarwo o nginyagia mũndũ mũgima. Class 2 nĩ ĩrĩa twĩtaga secondary lymphoedema. Ĩno yũkaga na either ulienda surgery ukathĩnjwo, ama ulienda accident
ngai shige kwa crashing, kwa road accident, ama wale wako na chronic conditions hile shukana na nerves na lymphatic ama cancer, kwa sababu lymphatic fluid ikoragwa mai mara makoragwa kimwili, inapaswa ipande irudi kwa roho na iende kwa damu, ikuje kwa figo, iweze kutoka kama jasho ama iweze kutoka kama mkojo. Na saire aifro niko ikaganeke that indima kuimba kwa guoko ama kuimba kwa Dalili iria ũkaga nacio arĩ hamwe na kũimba na mũndũ no aimbe ciĩga ngũrani cia mwĩrĩ ta magũrũ, moko, ciero, njohero, nda ona ngingo. Oho no ũkaga na ũrugarĩ mũkĩru ona ngothi ĩkomĩrĩra na ĩkairĩrĩra. Unaona mguu inafura, mkono inafura, ukeinya, mkono inakuwa mzito, unapata kama ni saa kama hii yangu kwa mkono ilikuwa inatosha kanaanzia kukunyonga. So those are the early detections. Na saidi imeanzia pande ya chini ikipanda. Those are the red flags. Kwa mtoto utaona mguu mmoja mtoto vile anaendelea kukua, miguu haitoshani. Mama akiosha mtoto akimnyosha miguu anaona hii mguu ni kubwa kushinda hii. Ũndũ aingĩ matoĩ nĩ atĩ kũimba macani kũhonagwo ta ũrĩa Wambui aratũcorera mbica-inĩ ici igĩrĩ. Mĩthiĩre ĩrarĩ ya maita matatũ merĩ, rĩu nĩ ndorete rĩa rita rĩmwe tondũ magũrũ merĩ marakĩrĩ marwaru kũmwe nĩ kũhonete biũ, gũkũ kũngĩ no kũtigĩtie hanini kũrĩ ona thabarĩ. Twaria igũrũ rĩa compression, massage ya kũruta maĩ macio, ndarĩ arakenio nĩ result icio, rĩu nĩ tũkũ-engage discussion ya gũthĩnja handũ hau. Turehe ngai kuma handũ hangĩ ciũke hau. Ũguo tũkamĩhe charging kana boost kuma kwĩ ngai cia kuma nda, kuma kwĩ ngingo, kuma kwĩ handũ haha ũguo njohero-inĩ, tũgacithamia tũgatwara hau. Ũndũ ũngĩ tũngĩka nĩ kũnyihia nyama icio ciĩ handũ hau, icio cimbĩrĩire, kana nĩ tũgũthĩnja handũ hau tũhateme piũ, na gĩthũngũ amputation. Ona mũrimũ ũyũ ũkĩrigitagwo thĩna mũnene kũringana na ndagĩtarĩ nĩ atĩ arwaru aingĩ mathiaga thibitarĩ rĩrĩa wĩhĩrĩirie makĩria. Watu wengi wanakuja very late. Saire imetoka vidonda, maji imejaa, ngozi imeanzia kupata blisters, imetoboka, amekuja to the late stages. And in the late stages we go to theater, daktari anaenda na pasua. So at any stage is a treatment stage. But kwa hiyo late stages it is very expensive. Naguo mwena wa arwaru ũritũ ũgokĩra mbeca nyingĩ iria ibataranagia kũgũra indo iria mũrwaru arabatara ona kũhũrwo mbica, kuona thabarĩ ĩno ndĩrũgamagĩrĩrwo nĩ SHA o tiga mũrwaru agĩire na kĩronda na akome thibitarĩ. Ingĩenda thirikari ĩtũteithie thibitarĩ witũ ũgĩe na mbica icio tũkahũragĩrwo gũkũ, na indo iria tũthondekagwo nacio tũgũraga nja wa thibitarĩ, na indo rĩu ta icio tũkorwo no matũthikĩrĩrie na matũteithĩrĩrie mũno indo icio ciũke thibitarĩ-inĩ witũ, nĩgetha tũkagũraga gũkũ thĩiniĩ tũkagũraga wega na mbei njega. No kuona kũrĩ na mwĩhoko atĩ mũrimũ wa kũimba macani ũhonagwo, arwaru marorio mahĩmbĩrie mweke ũcio rĩrĩa mona dalili ciaguo na kwaga kũmaĩrĩria nĩguo makegitĩra kumana na moritũ marĩa mokaga na mũrimũ ũyũ. Na thutha wa riboti ĩyo tũikĩrie oro hanini, tũracokereria thutha wa ndagĩka itarĩ coho na mangĩ maingĩ. Made easier. Food, soap, everyday essentials, trusted products, friendly prices, real savings. Order now on Citizen Duka app, visit citizenduka.com or WhatsApp us on 0710 487 487. Love your home, love your wallet. Citizen Duka, your home of discounts. Citizen Duka, the home of discounts. We mwega, njĩtagwo Joyce Wanjikũ wa Kĩnuthia kuma Mũrang'a Sabasaba. Nĩndatũraga ndĩriragĩria kũgũra buroti
na tondu mbeca iria ndari nacio citiiganaga ri ngikomba icio ingi cigane cia kugura mugunda uria ndendaga ni ndethaga kambuni njihokeku ingigura mugunda tondu guoya wakwa munene ma wari ndigate mbeca ciakwa ni ndoire ikinya ngiuka guku gwa Top Care makindariria mitaratara ya kugura mugunda ngigura makine title deed ino na riu ni gwaka ndiraka twina mugunda turakwenderia Juja 595,000 na kuo Joska Kagudo Road tukakwenderia 395 tuhurire thimu o riu 0708 000 999. Top Care ni mucie waku mwehokeku wa uigithia. We muciari kana murutwo retha college, karibu Transafric College Thika Town. Kwiyandikithia intake ya April na May 2026 ni kurathie na mbere. Twina kothi cia craft, certificate na diploma level ta business management, hotel and catering, barista, hairdressing, mass communication, IT, electrical na motor vehicle engineering, plumbing, caregiver na ingĩ nyingĩ. Ni twethagira aruto itu mawira na attachment guku bururi-ini na nja wa bururi. Twina hostels hamwe na irio kwa marihi mabacirire. Uhoro makiria tumaritwa riaku na kothi kana tuhurire thimu 0722 518 307. Transafric College Thika Town, developing people, inspiring future. Our bodies get serums and washes, but underarms only get deodorant. That's why our new breakthrough formula has pure hyaluron and vitamin C to deeply care for your underarms for soft and even skin tone in 2 weeks. With 72-hour sweat and odor protection, try the new Nivea Derma Control range because your underarms deserve more. Nivea is for skin. Thini wa Africa ukuragia tree tomatoes na gikiro kinene fiu. Kenya. He vitamins igere tuna kuma gwe tree tomatoes. Vitamin A, vitamin E, B6. Nejega ugire ciothe. Nutrients iri kwendekanaga muno ri urahanda tree tomato ni phosphorus na hingo iria ira fruit and flower potassium ni yendekanaga muno. Agvanta 500 SC kuma Farmfix Africa Limited ni dawa ya kuhurana na CBD. Abiriria gutumira Agvanta o tene kiro kioma. Agvanta ni ronekana Agroveti niwe gukuhiriirie. Kawa bora na Agvanta. Sikasumbuka kwa kuwa Mungu ananitunza daima, anachukua mizigo yangu nyakati zote za mwendo, sijaiona nyingine siku. Kupata wimbo Sitasumbuka, iwe sikiza tuni yako, bonyeza *860 *413 #. Sikiza na Citizen ni nyumbani kwa wasanii wote. Ni twacokereria na riu tuthie imwe kwa imwe nginyagia iharo-ini. Gregson Maise wa Three Rivers Academy niwe winukirie mindira ya thahabu hari ithako ria gwithambira mashindano-ini ma mathukuru kiumbe maria manjiriirie umuthi thukuru-ini wa St Christopher's mwena wa Nanyuki kaunti-ini ya Laikipia. Maise andikithitie ihinda ria sekondi 16.9 acokwo hakuhi ni Vanessa Wabui wa St Christopher's guku Jessica Bugi wa Goldfish akirikia namba 3 hari maumirira ma muthako wa ikafu. Thukuru wa Riara uhotire Nanyuki Muslims na ikafu 28 hari 23 na wegwatira tigiti wa kuingira semi final. Thenge wa muthako wa gwitubira bitika icirire hete hamwe arutwo kuma mathukuru 20 aria marahitana nginyagia muthako-ini wa mubira wa maguru, chess, skating, mahenya ona muthako wa ikafu.
Bitika cia mahenya ma gutwarithia gaikia cia Safari Gravel Series cia ikereka ria 2026 ni cianjĩrĩirie ũmũthĩ mwena wa Limuru Country Club gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Kiambu. Atwarithia 822 makĩandĩkithia kũnyita itemi matĩna-inĩ mana ma mwaka ũyũ. Mahenya marĩa mahanyũkirwo Limuru ũmũthĩ nĩ ma kilomita 20 rĩrĩa rĩhanyũkirwo nĩ atwarithia 235 rĩa kilomita 50 rĩrĩa atwarithia 366 manyitire itemi na rĩa kilomita 100 rĩkĩhanyũkwo nĩ atwarithia 115. Imwe cia ngũthi iria nyitire itemi igĩtongorio nĩ raia a bũrũri wa Uganda Jordan Shelk na Mary Alepa arĩa makoretwo magĩũka kũnyita itemi. Mwena-inĩ wa arũme, Jordan Shelk nĩ ahotete kũinũkia ũhotani maita 5 harĩ makereka 8 marĩa anyitĩte. Na timu ya Arsenal nĩ gwatĩire tigiti wa kũingĩra gĩkĩro-inĩ gĩa quarter final kĩa mbĩtĩka cia gĩkombe kĩa FA bũrũri-inĩ wa Ngeretha nĩ thutha wa gũikia nja Mansfield na bao 2-1 harĩa ngucanio ya raundi ya gatano ĩrĩa ĩthakĩrwo ũmũthĩ. Arsenal